Good morning oro ringi gacokia ngatho ni undu wa nyitaniri waku gacokia ngatho ni undu wa gucagura Kameme TV gacokia ngatho ni undu wa gutumuhotithia gutuika na mbemwe tabarira-ini ya rikiratha thiini wa Mount Kenya region ti undu tuoyaga na uhuthu no tukamenya ati Ngai ni kwenda atwendete muno makiria na ni tondu tumwitaga o rucini na mundu wothe waneta Ngai ndagaconorithio kiria wendaga thiini wa gukorwo weta Ngai waturia maruri endaga weterere o hani tondu riri ungiega gweterera ri akegocithia naki andu makamenya ati warithia gikuoya iguru andu makamenya ati wetagwo kindu tuhuna riu ni watuikire kindu andu makamenya ati Ngai ni ahonanagia angikorwo ndukurwara andu makamenya ati Ngai ni arugamagia mundu angikorwo ndukugwa andu makamenya ati Ngai ni egocithagia na iria nduhu angikorwo wendo gwitikira tuhe riu agacoka agakunora ni undu wa ritwa riake kindu kinene na ngwiraga o rucini tiga kumakio ni andu Ngai angikorwo ni agukiririe na mihumu yake na niwe wa guthondekire ri kuri undu arenda kuhingia iguru ria muturire waku etikagia makinya make na wetikagia tiriri ari na wendi mwega iguru riaku na gutire hindi angiumba kindu nigetha akiherithie etagirira Ngai na hindi ciothe ni ari kuhotanagira tondu niwe mumbi wa iguru na thi na niwe kiambiriria na kirikiro giaku jetagwa Gicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na ndirakena muno ni undu wa gucemania nawe umuthe tugukorwo tukiaraniria na mundu gwitwo Peter Wakahora Kanyugo na ni mundu wa mahoteli ne haha nigetha tumenye atiriri aumire kuna akinyite ho ugendi wa guku thiini wa bururi ukinyite ha na nigetha akorwo agitumenyithia atiriri ni kwageire gukorwo ukirora wageire gukorwo ukirora ki ati athungu matiriukaga tu makamenya kundu ndui nginya nyamu iria iceraga na guku Masai Mara cithiaga ri nduri woya family yaku kamitwara handu nduri woya mami wanyu kuma riria guciarire gicagi ukamurihira ka hoteli thiku ithatu tu akene arie na nyue ni egutumenyithia atiriri tugwika uguo atia na hihi ni mbeca nyingi uguo andu metigagira no mbere ndaya Mr. Peter ohoro wa rucini guti na uru ni kwega kwanyu gwitu guti na kauru tukirire wega no kwega gakihoka ni ugagurirwo guku gwitu ndendo geithanie kamera ino imbere yaku umere witagwo atia umite ku niki wikaga na nigetha twambiririe eroreri othe Kameme muriega hari twajitagwo Peter Wakahora wa Kanyugo na nyumite gwitu kihumo gwitu ni kuria Nyahururu mwena wa Laikipia ni kujiarirwo ngagicoka ngagiuka na guku Nairobi. Nyahururu ni mwegwateire biu Maugire ikare mwena wa Laikipia taugire ni ara Laikipia ona korwo Nyandarua nigeragia gukingira hanini ne njaga ni itu ithuothe na tondu icavagia andu othe ri mwana onena kukanena kuri ni mwega angikorwo ni arakura tugacokia ngatho ni undu wa nyitaniri waku na ni thengi ni undu wa guka nigetha waranirira mwiroreri wa Kameme TV mbere ndaya no twende kumenya atiriri Peter ni mwana wa nyina wao na ciarirwo mwena uriku na mari na family ya ciana cigana aciari akwa mari oho muthe wakwa etagwo Charles Kanyugo Wakahora muthe ucio aturaire musiasa Laikipia na ngwiciria nio mahuranagira Nyahururu icoke Laikipia nio moire matutunyire Nyahururu tigutunya na kwegaira na maitu etagwo Rahabu Abui wa Kanyugo na kiari ho makorwo kuria Marumanet hari ha Jefi Ngai ni akurathimite riu twaciaritwo turi ciana ithathatu ni mukuru gwitu ngacokwo ni mwanake no ucio ni etirwo niguo aroma makwe na kesho ngine akorwo kwa jeshi and then my sister ucio mucokete akorwo kwa education niguo then there's one brother akorwo na Nyikuru niguo and the last born sister who is also here in Nairobi ugikura warereirwo family ni ina uteti kondu mababa wanyu ari muteti atuire muteti hindeo niki wonaga hindio uteti wa tha icio na wa tha ici niki riria wemenyire niki wonire uteti wa hindio ri ateti matiari mbia titariu ateti ona muthe unge marorire ona makoragwo tari andu akwirutira kwirutira to no unge muonire kuwa githio maguru ona ungikaigwa ni agia kanyamu ni ikaraga muno na agia kanyamu ni ukuona ni ageria kunyita andu aingi tondu tariu hindi ya mari kuori nirio migunda yagayagwo tere ya Laikipia West mena jiji aingi ni matwarire andu aingi ku matiathire kwi nyakuira no koguo tuge ungumania wari thi muno hindi gutiari ungumania uria wikuo riu atiriu mundu aheoka wira kanini kindu kia mbere ni kwamba kuoya niguo ugacoka riu ukamenya muingi uri ukathutha kana ko ni ukaririkana nduririkanagwo handu na niguo hindi yo mugikora hihi baba wanyu ni amuonagia utongoria amuonagia ki kana hihi akiri ni ciaku eciragia te
nĩ tuge nĩ atũraga ageragia kũ inspire ona ithuĩ enyewe ka kũrĩ mũndũ hihi witũ ũngĩenda kũingĩra ũteti no ndarora niyo personally ta niĩ ndarora ndiwendete tondũ ũteti wa hĩndĩ ĩyo no igua nĩ kwĩheana ta rĩu ona indo imwe ũkona gwakinya hĩndĩ ya campaign indo nĩ ciehera indo imwe rĩu ũkona indo nĩ ciehera mũciĩ mburoti yarĩ hau ka kĩndũ kĩrarĩ hau ũkona indo nĩ irathiĩ na mũingĩ mũno na mũingĩ wa ũthura ndwĩ wacoka ũcione rĩngĩ rĩu ngĩona rĩu ũteti ũcio rĩ tũtihotaga naguo rĩu kabandie icoke mwena wa mabiacara thome thingĩke biacara ciakwa hĩndĩ ĩyo ũgĩkora rĩu weciragia nĩkĩ ũrenda gũkorwo wĩ mwanake weciragia ũrenda gũtuĩka kĩ nĩ tuge rĩu ona ngĩthoma ngĩthiĩ thukuru na ngĩthoma rĩ ona twĩ high school rĩ nĩ ndendaga ũndũ ingĩhota gũthiĩ mabiacara-inĩ ũndũ ingĩkorwo atĩ ndarĩkia thukuru nĩngakorwo no ngorwo ngĩcemania na ateti acio tondũ no ngĩcemanagia nao na nĩ arata akwa no ngorwo atĩ no hote gũthiaga niĩ ndirĩkoragwo harĩa thĩinĩ harĩa riko-inĩ ngoragwo haha mwena-inĩ no heanage opinion yakwa nĩguo akohe kaũndũ ndĩragĩciria rĩ ngakeheana nĩguo gakahĩtũkio nĩ anene acio nĩguo ukiuga riko ndũkũingĩra harĩa riko rĩa ũteti ndikũingĩra ũgĩkĩrĩkia wathomeire thukuru ũrĩkũ ndathomeire Nyahururu thukuru ĩtagwo Starehe Primary ũrĩa oho ĩ hau ĩtagwo CCA hĩndĩ ĩyo ngĩcoka ngiuma ndarĩkia ndathomire the old system ya 743 ngĩthiĩ Nyandarua High School nginya 1981 ngĩcoka ngĩthiĩ Jiris High School Murang'a haha kĩrĩa Kĩgumo then kuma hau ngĩũka University of Nairobi ngĩũka gwĩka land economics nĩkĩ gĩatũmire ũcagũre land economics hĩndĩ ĩyo mĩaka itũ that was in the mid 80s andũ aingĩ mendaga gwĩka BCom andũ aingĩ mendaga gũtuĩka kwarĩ that craze no teno rĩu yakire ya makompiuta ningĩ rĩu nĩ actuarial science rĩu o hingo harĩ oka kothi karĩa andũ othe makoragwo makĩhanyũkĩra ndiũ nĩ kĩndonire ngĩona marahanyũkĩire procurement maronire rũkũngũ one nayo rĩu nĩ amatwarithirie sitago nĩ akire procurement rĩu ngĩona ndikwenda gũthiĩ accountancy na ndikwenda gwĩka maũndũ macio ma mathabu macio ngĩona reke thiĩ ngĩke land economics it was still a mystery tondũ ona arimũ wa moria thukuru land economics nĩ kĩ makwĩra andũ acio mathomagĩra kĩnyũmba kĩ harĩa State House Road matiũĩ nĩkĩ gĩkaga rĩu no kwa mũnyaka ndacemania na mũndũ ũmwe ekĩte land economics arĩ MP wa Ndaragwa rĩmwe rĩu nĩwe wanjeretheire nĩkĩ kĩu rĩu ngĩkĩmenya nĩkĩ kothi ona ngĩoya nĩyo ngwenda gwĩka rĩu ngĩgĩũka ngĩka university ngĩrĩkia ngĩcoka rĩu ngĩambĩrĩria wĩra ngĩandĩkwo wĩra waku wa mbere woka Nairobi rĩ waikarire kwa ũgĩũka hĩndĩ ĩno ũgĩũka kwĩ university university ndo hĩndĩ gũtiarĩ thĩna tondũ tuokaga nĩ kwarĩ nyũmba cia hostels ciarĩ kuo koguo waikarire hostels ithuĩ tuokire gũtirĩ mũndũ aikaraga nja hĩndĩ ĩyo tuoyaga ona mbere ĩraiganĩra gũikara university gũtiarĩ atĩ gũka gũcaria hostel na gũkũ nja na ningĩ hĩndĩ ĩyo nĩtwakĩheagwo mbeca nĩ thirikari koguo nĩtwarĩhagwo boom o every term rĩu ĩyo nĩyo yarĩ mũthenya maica maku ma mbere gũtuĩka wĩna freedom wĩ mwanake rĩu aca ndĩ mwanake twarĩkia form 6 rĩ nĩ ndandĩkirwo thukuru na gũkũ Nyakĩambi na kũu Nyandarua ndũigua ngoragwo ndĩ Nyandarua Laikipia harĩa Nyakĩambi rĩ nĩ ndathomithirie mĩeri 6 ũguo mbere ya tũthiĩ youth service rĩu ndarĩkia youth service tiro twayoka university rĩu Nyakĩambi nĩho wekomboreire nyũmba yaku ya mbere kwanja handũ harĩ kamuka ndaririkana kamuka karĩ turumu na tondu Nyakĩambi arĩ day school rĩ problem yarĩ nene mũno rĩ next door rĩ harĩ students na rĩu rumu ĩno rĩ ndĩarĩ ceiling rĩu koguo harĩa igũrũ nĩ wamenya harĩa nĩ ũkũigua aya nĩ mararia na ũkaigua na gũkũ rĩu yakoragwo ĩrĩ ũhoro tondũ hĩndĩ ĩyo maramenya mwarimũ gũkũ rĩ imaramari nĩ igũka cia thukuru cia imwana na it was a mixed school then rĩu nĩ girls rĩu igoka ikambĩria kwarĩria kĩ kũu thĩinĩ rĩu ndĩ irenda gũthirĩkia tondũ nĩ okire wĩ mwarimũ mwerũ makĩigua ũrĩa ũgwĩka stayed there I think for 2 weeks before menye kũrĩa ngerie nyũmba njega hote kũrĩa ngũikara au nĩho ndambĩrĩirie rĩu Nyakĩambi ngĩcoka ngĩikaranga thukuru ĩgĩtũhe nyũmba ya gũikara tũgĩcea tũrĩ anake igana ũna rĩu nĩrĩo ũgĩũka university nĩguo tũgĩũka university warĩkia university rĩ wathire kũruta wĩra ũrĩkũ ndandĩkirwo straight away as a land value trainee ngĩandĩkwo nĩ kambuni ĩrĩa hakuhĩ Lloyd Masika ame haha ngĩandĩkwo ngĩrĩkia traineeship ya mĩaka 2 tondũ mũndũ aithiaga 2 years as a trainee then ũgagĩka atĩ ũgakĩheo license ya practice as a full valuer rĩu ngĩkĩrĩkia ngĩruta wĩra nao nginya 1995 that was 88 to 95
ngĩoka ngiuga nĩ ndaigania kwandĩkwo rĩu ngĩthiĩ kiuma wĩra ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria kambuni yakwa rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie mũtũrĩre wakwa rĩu ndĩ wiki kivyangu. Kambuni yaku rĩu nĩyo rĩu rĩ kambuni yakwa twambĩte tũkajoina tũrĩ erĩ twĩ partners twaruta wĩra o kũu tũkĩambĩria kambuni ya valuation na estate management tukihingura ha Uniafric House ha Koinange Street twahingura rĩ tukirutana wĩra nginya 2000 2000 rĩ ngĩkorwo nani rĩu tondũ wa gũkoragwo ndĩ biacara nyingĩ rĩ tondũ mawĩra ndĩ biacara mũndũ athiaga anyitanĩirio ũguo ũkĩroraga kana nĩ ũko ũrĩa ũkuma my partner tukiona reke twĩke atĩa to separate rĩu niĩ ngĩambĩrĩria my own private yakwa individual firm ya valuation na kĩrĩu akĩambĩrĩria yake no in the meantime rĩu ndambĩrĩirie biacara ingĩ nĩ ndarĩ mũkawa na industry area just a bar and restaurant nĩ ndarĩ na distributorship ya njohi Nairobi West ndarĩ na distributorship ya thonda Gĩthũrai 45 rĩu ngĩambĩrĩria mabiacara ndukanĩtie ciothe rĩu nona tũtingĩhotania na mũndũ tondũ hĩndĩ ndendo ndutire kambuni tũrĩ ithuerĩ nĩ kũrehe thĩna that's why we had to that is where I started. Nĩnjũĩ nĩtũkũgĩa kahinda twarĩrĩrie ũhoro wa land valuation na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ Kenya kana nĩ ĩkĩrĩirwo mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoragwo kuna maũndũ maingĩ no mũno ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa mahoteri na local tourism. Na hoteri yaku ĩkũ? Hoteri yakwa rĩ igũrũ rĩona rĩu ĩno ndĩrambĩrĩirie ũgĩthiĩ oma Kiambu ũgĩthiĩ na Ruiru rĩ wakĩra Kĩrigiti rĩ it's about 1.8 kilometers kuma hau etagwo Kenton Inn Hotel. Kenton Inn Hotel. Hau ũgĩthiĩ rĩu na twarathiĩ na Tattoo City. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩthiĩte na mbere tene andũ nĩ tũrona andũ makĩhĩmbĩria maũndũ ma local tourism. Nĩkĩ kĩngĩkwo nĩgetha andũ makorwo magĩthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria ũhoro ũcio ũgendi wa gũkũ bũrũri-inĩ? Kĩndũ kĩmwe tũkoretwo nakĩo andũ aingĩ rĩu ithuĩ enyewe Kenyans rĩ rika rĩho tũtiraceraga na mũndũ aga gũcera ũgĩtuĩka mũndũ ciaya no nyina ũĩ kũruga rĩu koguo rĩ rita rĩrĩ andũ nĩ mambĩrĩrie kwanja rika rĩrĩ tuge rĩ thutha witũ rĩ andũ aingĩ nĩ wonaga ta rĩu ũngĩũkĩra kwagĩa holiday rĩ ũngeria gũthiĩ njĩra ĩno ya Naikuru jamu ĩrĩa ĩkoragwo ho rĩ ĩkoragwo ĩnene mũno na njĩra ĩno ya Thĩka rĩu nĩ gũthiĩte ũguo andũ makona nĩ kũrĩ na mũndũ nĩ endaga gũthiĩ akahurũka hanini ũgacenjia environment ĩrĩa ũkoragwo nĩguo tũhote gũkorwo atĩ nĩ ũraigua ũkĩenda kũmenya na kũhurũka to gũtinda o kĩroko woka gũkũ wabici ũcio nginya mwaka mũgima wathira gũtirĩ ũndũ wĩkĩte tiga gũkaga gũkũ kĩroko na hwaĩ-inĩ ngũcia trend ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩcenjia na nĩ ndĩrona gũgĩthiĩ wega na no kĩo rĩu ona ithuĩ andũ arĩa investors tũroka mĩena ĩyo rĩ ũkona actually weka atĩrĩ nĩ ũkuona ageni marokĩra gwaku magakoma kana makagĩa kamũcemanio mũthĩ rũciũ makarara macoka magathiĩ. Nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo ũgĩetha handũ hau hagwĩkĩra hoteri ho na nĩkĩ gĩatũmire wambĩrĩrie biacara ya hoteri? Mbere-inĩ nĩ tuge o hĩndĩ ĩyo ndakiuma kĩrĩa rĩu hĩndĩ ĩyo mbere ya nyambĩrĩirie mũkawa rĩ nĩ ngoretwo in real estate for some time wakĩrora ũkona nĩ ũgũgĩa kanyũmba ya ici flat cia ũkomborithio no ũkona rĩngĩ rĩu ta rĩu wakĩrĩkia gũgĩkombora gũgĩa kana no wakomborithia rĩ rĩngĩ ona we mwenyewe ndũrĩ na ũndũ wa gwĩka between mweri tuge ta 5 na mweri 25 rĩ ĩrĩ hĩndĩ ũkambĩrĩria gwĩcaria andũ nĩ ũndũ andũ a kũrĩha kũmabiru kũmatwarithia rĩ no ũkorwo rĩngĩ wĩ indo rĩu ũgakiuga rĩngĩ nĩ ũkwenda kaũndũ kangĩ gagĩ keep active tondũ onao mĩaka no ĩragĩthiĩ ũgĩhota gwĩka atĩ gũgĩkoragwo wĩ busy yourself also rĩu nĩ tuge onayo yarĩ oraini mwere ya nyoni kĩoneki kĩrĩa ndonire ngĩona no ndĩcirie hingũre mũkawa handũ kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ kĩganaine na hoteri? Nĩ gũkorwo ndĩna mũkawa mũnene wega tondũ mũnene wĩna nginya ta swimming pool na kũndũ kwĩna mĩcemanio mĩingĩ na rĩngĩ mũkawa tuge ũngĩtuĩka atĩ no classify water 2-3 star hotel. Thaa ici mũikarĩte gwa kahinda kaigana atĩa? Kuma twahingũra twĩna mĩeri 6. Kũhana atĩa? Ndingiuga biacara nĩ njũru tondũ nĩ tũragĩa mĩcemanio kwanja rĩu ona within Kiambu town yenyewe some organizations nĩ iroka mĩcemanio kũu na andũ ona wa gũkoma agendi nĩ
tuge tutigiwa namba nĩ njũru nĩkĩ kĩagĩrĩire nĩgetha kũhĩmbĩria maũndũ macio mothe local tourism tũrona kũrarĩ na thĩna wa kĩrĩa insecurity tũgakĩona kwĩna maũndũ no mau nĩ macokire makĩhora no tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩcera no gacera njĩra cia bũrũri-rĩ Kenya thirikari ya Kenya nĩ yagĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha kũhĩmbĩria na gũthiĩ na mbere na gũkũria ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ kĩndũ kĩmwe tungiuga nĩ rĩrĩ mĩkawa-inĩ ona kuo kĩambĩrĩria he magoti maingĩ mũno ũngĩkambĩrĩria wĩra ũcio macio kwanja nĩmo makoragwo me hindrance national government ndũĩ hakĩrĩ VAT kwambĩrĩra nayo na he tourism levy nayo local county ndũĩ hena license marĩa ũgũkĩheo ma health na kĩ na fire license maingĩ ũgakorwo wĩnamo ũkĩambĩrĩria ona no ũkue ngoro waigua mbeca iria ũrathiĩ ũkĩrĩhagio o handũ ũrerwo haha ũkũruta kĩna nĩguo register haha ũkũruta kĩna rĩu rĩmwe mũndũ nĩ aigua maũndũ maya nĩ maingĩhire ona kabanya mwĩno ingĩatigania nayo ĩhurũke rĩu that is one item ĩrĩa ĩngĩ nĩyo ya security tondũ rĩmwe nĩ ũkorwo rĩngĩ wĩna ageni no ũkona nĩguo ageni matrust atĩ biũ kũndũ gũkũ nĩ secure rĩ nĩ ũkwenda ũkorwo na rĩngĩ ona ũgĩre nginya thigari rĩngĩ cionekane ciĩna uniform hau wonekane handũ hau nĩ secure rĩu hau nĩho noigo macio no ma ũngĩheo administrator ya Najib Balala thaa ici twĩrwo rĩu we Peter nĩwe waheo what nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩambĩrĩria gwĩka kĩndũ kĩmwe tũngĩenda mũkawa-inĩ andũ a mĩkawa-rĩ nĩ kwamba ũhoro wa licenses ũconsolidate ũrĩ ũmwe tondũ rĩu haha he national government he county government maũndũ macio rĩngĩ ũkona nĩ mũrangiana mũno nĩ ũgakoraga ona mũndũ nĩ ũkakwĩra ĩno ndũrĩ nayo rĩu ũkona hĩ rĩu ko nĩ nyamũ structure ndipio kamenya mũkawa ũyũ ndangĩhingũra rũciũ ndarĩha mbeca icio na ko nĩ 100 ka 200 ni ndigona mũndũ agĩũka kũgũthagũtha harĩa akĩnjũria maũndũ maingĩ ĩyo nĩyo kĩndũ kĩa mbere then akorwo nĩ training ta icio na akorwo tũrarĩha tourism levy no ya catering levy akorwo nĩ training icio tondũ mũndũ akorwo nĩ ũrarĩha andũ aku a wĩra magĩrĩire kuoyagwo magathiĩ training utalii nĩ kwagĩrĩire kũgĩa procedure ũrĩa andũ acio marĩkaga atĩa marĩthiaga no ti ũrĩhage o mwaka o mweri na andũ aku matiokaga gũtrainwo tondũ nĩ mũrĩhaga training you see catering levy ũngĩkarwa bill wone handũ handĩkĩtwo catering levy rĩ mwene mũkawa ũcio has a right to gũtwara andũ ake utalii under that fund tondũ fund yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkũria kĩ personnel cia mĩkawa rĩu hau nĩho rĩngĩ rĩu rĩmwe na rĩmwe rĩ we ũtũraga ũrĩhaga no ndũrĩ wagĩa opportunity ya andũ aku a mũkawa gũtwarwo kũu mathomithio wow koguo nĩ maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrorwo na hihi tũgĩthiĩ na mbere na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ do you think Kenya nĩ tuonete mĩcemanio mĩingĩ iroka EU summit mĩcemanio ingĩ ona kwĩna ũngĩ ũgũkorwo ũgĩũkwo do you think Kenya bũrũri wa Kenya kana thirikari ya Kenya nĩ ĩreka ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtheremia ũgendi ĩgũkorwo gĩtangatha ũgendi thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika na mũno mũno thĩinĩ wa thĩ ya Kenya actually nĩ ngũriganĩrwo nĩ gũkwĩra na ndona incident actually thirikari ĩno ĩho rĩ nĩgeretie mũno ũhoro wa conference tourism tondũ nĩguo mĩtaga tondũ nĩ ndirikanaga tondũ hĩndĩ ĩyo twarutaga wĩra gũkũ kwĩra ndarĩ kũrĩ ndarũgamĩrĩire KICC na hĩndĩ ĩyo ũhoro wa kũgeria gwĩtana conference warĩ thĩna mũno tondũ nginya ũhoro wa mavisa na kĩ ageni nĩ makiagwo no rĩu nonire rĩu thirikari nĩ yokire nginya kiuga visa rĩu no ũheagĩrwo harĩa Walland rĩu koguo rĩu nĩgeretie thirikari ĩno nĩgeretie mũno na nĩtũkoretwo na ma conference maingĩ mũno mokĩte very international conferences igĩũka koguo as far as the national government is concerned nĩgeretie ũhoro wa kũ secure kĩrĩa conferences mũno thengio mũno tũrathiĩ na mbere na kwaria na Peter Wakahora na nĩ mwene hoteli na aroka haha nĩgetha gũtwĩra maũndũ marĩa akoretwo akĩgerera nĩwona aumĩte kũraihu agĩgakinya harĩa akinyĩte no hihi ngĩenda gũcokereria maũndũ marĩa aratwĩra nĩ atĩrĩrĩ thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩiga handũ hamwe maũndũ megiĩ marũa marĩa makoragwo magĩtie ta mahoteli tondũ ũkoraga nĩ marathiũrũrũka mũno na magatũmĩra mbeca nyingĩ mũno na hihi amwe magakorwo mehithĩte nĩgetha ũhingũre nĩgetha moke mambie gũgũthĩnia hihi thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya Najib Balala no makorwo makĩiga indo icio hamwe atĩ mũndũ ahingũra hoteli akamenya marũa mau ekũgĩra haha akarĩhĩra marũa mothe handũ wa gũtinda magĩthiũrũrũka na mũno gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria ũgendi wa gũkũ thĩinĩ hihi no ũkorwo na kĩũria no ũhũre thimũ o igĩrĩ tu na nĩgetha tũkorwo mũkĩaranĩria na Peter na nĩgetha tũkorwo tũgĩkerũka ikereka rĩu rĩngĩ thĩinĩ wa devolution nĩ yokire
nĩ ũrona ta ĩteithĩrĩirie kana hihi nĩ atĩa kũngĩkwo nĩgetha kũmĩandandũra na nĩgetha ahũri a biacara nao makorwo makĩgunĩka. Tũrona andũ a Kenya mũno nĩ mamenyerete Nairobi na nayo mentality ya Nairobi ĩrĩ oho. Hihi nĩ atĩa thirikari cia ũikũrũkia wa mahinya nĩ wateithĩrĩirie? Okay, ũhoro wa devolution nĩ ũteithĩtie tondũ maũndũ maingĩ rĩu nĩ marekĩrwo county, akorwo nĩ county headquarter nĩ ũkora andũ ageni aingĩ nĩ maroka gũgĩũka gũcaria services kũu. No thĩna ũrĩa tũkoretwo rĩngĩ thirikari icio cia county igĩkorwo nĩ mawatho rĩngĩ ũkaigua mũnene wa county arũgama handũ akauga watho ũcio mũna na fulani nĩ akagwetera akĩhĩtũka. Kaũndũ kau gaka-affect biacara ĩyo. Tarĩu he rĩmwe thirikari ĩyo irarĩ ho cia government cia county na haha Kajiado tondũ ndarĩ na interest ho. Gavana akauga title ici maũndũ marĩa mekĩkire hau na mbeca iria ciorire na andũ arĩa mathire mathĩna-inĩ nĩ nyingĩ mũno. Tondũ thirikari ndĩkwenda mũndũ agokĩra akauga agatũhũka o rĩmwe kĩroko akauga ona ndũgwĩkwo. Na rĩu nĩ tũkũria korwo nĩ marorage policy icio magĩũka kũ make decision ũgakoragwo ũrĩtie stakeholders nĩguo andũ magakoragwo matirĩ na kĩ na guoya wa kũ-invest. Na hihi rĩ no twende kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria kiugo gĩaku kĩa mũico kĩgemainie na maũndũ macio mothe twakorwo tũkĩarĩrĩria tũkĩhoka atĩ nĩ ũgũka twarie ũhoro wa land valuation tondũ a Kenya matimiũĩ. No hihi maũndũ macio wakorwo ũkĩarĩrĩria ciugo ciaku cia mũico nĩ irĩkũ? Nguga nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere andũ othe magerie kwĩrutanĩria ona ithuĩ mũndũ okagĩra akerutanĩria harĩa arambĩrĩria. Wona kĩoneki gĩaku nĩ gĩkĩ no ũkĩoe ũgĩthereme na nĩ gĩkumanĩra. No ũngĩkorwo nĩ ũretigĩra kumĩria kĩoneki gĩaku nĩ wamenya gũtirĩ hĩndĩ gĩkonekana tondũ wa gũkĩra kĩroko uge atĩ nĩ ngwambĩrĩria hoteli ĩno nĩ ngwambĩrĩria kĩna gĩtingĩka atĩa kĩoneki gĩtingĩkinyanĩra. Ngwĩciria mũndũ wothe angĩũkĩra no okĩrage akĩmenya kĩoneki gĩake nĩ gĩkaumanĩra mũthenya ũmwe. Kiugo gĩaku kũrĩ mbeũ njĩthĩ? Mbeũ njĩthĩ ngũmĩra atĩ ona ithuĩ twarĩ o hau tarĩu ona ningĩ ũkĩra ũguo hĩndĩ ĩyo ngugaga hĩndĩ ndathomaga ngĩthomithia tũrĩ anake. Mũndũ rĩngĩ ndakoragwo na ũkĩreciria mĩaka 25 kana 30 ngakorwo ha. No ũngĩkorwo wĩ focused no ũgeciria nĩ ingĩhĩmbĩria kau kanini ona wakorwo kwambĩrĩria wĩ ikanga rĩa matatũ kana kwambĩrĩria wĩ UT handũ one way or the other no ũgathiĩ umĩrĩte na nĩ ũkaumĩra na kĩoneki gĩaku kĩonekane. No hatirĩ bata wa kũgeria atĩ wandĩkwo kawĩra kanini wona kĩndũ kĩnini tarĩu nĩyo problem tũkoretwo nayo na staff ona mĩkawa-inĩ. Wandĩka mũndũ ũngĩehera hanini nĩ ona kanyamũ nĩ kehera. Rĩu kaũndũ kau gakwaga trust rĩu ũkona rĩu in future ndũngĩkorwo ũkĩ prosper ona hanini. Wow. Vita no twende kũmenya atĩrĩ hihi wauga hoteli yaku ĩkoragwo hana mũheanaga service irĩkũ? Hoteli yakwa ĩkoragwo harĩa oma Kĩrigiti ũgĩthiĩ Tatu City. Kuma Kĩrigiti roundabout to 1.8 kilometers. It's on the left as you go towards ũgĩthiĩ na Kĩnana Rũirũ. Tũkoragwo na nĩ tũrĩ meeting rooms, nĩ tũrĩ accommodation, nĩ tũrĩ services ici cia mĩkawa cia tuge na irio na nginya indo cia kũnyua. Na twakorwo nĩ tũrebanga tondũ twĩ handũ tũrahotire kuoya hau hihi in future nĩtũkũhota gwaka nginya swimming pool. Thengio mũno Bwana Peter nĩ ũndũ wa gũka na nĩ tũĩ nĩ ũgũka na nĩ ũkũrehe itangatho rĩa hoteli ĩyo nĩgetha tũmĩone nĩgetha andũ makĩmenye harĩa ĩrĩ na nĩgetha moke tondũ nĩ njũĩ Agĩkũyũ mũno nĩ mendete gũ support mũndũ wao na tũgakĩhoera Ngai akũrathime na kwandandũrĩre mĩhaka. Nduma na mũndũ ũngĩgeithia? No ngeithie mũthee wakwa mũthee Charles na maitũ Rahab na mũtumia wakwa Jacinta na hau mũno na airĩtu akwa ndĩ airĩtu atatũ Wambui wa Rũgũrũ na Njoki. Thank you mũno na Ngai wa muoyo kũrathime. Thank you mũno. Tuma na Bwana Peter na nĩ akorwo agĩtwĩra maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkĩka na nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ngakĩhoka nĩ wathoma rĩmwe kana merĩ na kũcokerera tu thirikari nĩ yagĩrĩire gũ-consolidate kana kũrehe handũ hamwe maũndũ ma kuoya marũa na nĩgetha andũ a ahũri biacara itũ matige gũthĩnĩka.